Kameme TV. Kuigwa rugambiru gakimenya matha maria tukoragwo tugigicemania nawe thiini wa mutabro kwa mohoro ni magikinya ni thaa 3 irakigera wega na nigetha tukorwo tugikuririkania kana tugikumenyithia bururi uragithie na mbere na gukigariura ni mwihoko wakwa ati wigutindia thayo haria hothe wagitinda muthenya wa umuthi ari muthenya wa tariki 19 riwa ritietagira muthamaki ngwiraga matuko ni ngurire maninagwo ni gukia mathiete gugethie ni Julai ya 19 ii twatigirwo matuko manini tuinikiririe mweri wa mugwanja na mwihoko ni wakwa ni ati ni ukoretwo ukirio thayo uratwamukira wi mwena uriku mbere nene reke twambe tumurike matemo ma maria tugikuhariririe. The right of every Kenyan to exercise that right of recall under the constitution. Mwikirigiti wa kamiti ithuro mihaka IEBC kuga ni mamukirite mendekithia ma kweheria abungeana iturwa-ini ciao. As leaders, you have to speak out. The country is in a bad place. Kiama kia ODM gwicurania ciĩgiĩ ngirimiti ya ũhiki wao na thirikari ya Kenya Kwanza. Teachers who exit service through dismissal shall be entitled to pension benefits. Kamiti ya wathikani wa arutani gukinyaniria ngirimiti na ciama cia arutani ya nyongerera ya mishahara. Ni uboro wareta kieba kinge muno etura riri ona ndiruga ndikana ni atungatiri megukiethwo moke makirathime etura riri kane atia na ciiko cia njuragano guthie na mbere guku muthuri akiuraga mutumia wake na gucoka kwiruta muoyo kaunti ya Kirinyaga. Macio no mamwe ma maria tugikuhaririria thiini wa kiondo-ini gitu kia mutabruko wa mohoro na ni ndiragigutabrukiria Njago Maina Kihumo mucera wa mbari ya mutaimeri maathani ndo Mwangi nake Maina ne awa ndinoka ndenyiki twina wa muyo wa wahome metha-ini ya utauri na njira ya ciiko no ujererie kuhitukira Facebook Kameme TV Kenya, kuhitukira kuria kwa X @Kameme TV Kenya kana kuhitukira thiini wa Facebook yakwa Maina Kihumo iguru rigie mohoro maitu maria tugukorwo tugigutabrukiria ngunyita ugeni oro ringi na imwe kwa imwe tuingire thiini wa mohoro-ini maitu. Kamiti ya IEBC ni yamukirite ihoya ria kuhamurithia abungeana kuma iturwa-ini ciao thutha wa muingi gukorwo taiganeire na utungata wao. Riboti ino irekereirio ni mwikirigiti wa kamiti ya ithuro mihaka Elastus Ethokon kore ningi oigite ati ni marethagathaga gutabania ithurano nini 23 thiini wa icigo iria itakoretwo na urugamiriri makiranira gutabania githurano kina uma na waragania mwaka wa 2027. Erastus Edung Ethekon. Thutha wa kamiti ya ithuro mihaka IEBC kwambikwo na makamishina kuria mwihitwa wa uruti wa wira na njira ina uigiririki riu mwikirigiti wa kamiti ino ni ahithuritie ati ya Kenya kuma icigo mbunge tanyihiire inya ni mairitio ngoro ni arugamiriri yao. The commission struggles with the financing and sometimes by the time finances arrive it's maybe too late and it becomes very cumbersome and stressful for us to undertake those procurements on time so that then we can have a smooth and seamless
election processes. Kuringana na Erastus Ethekon mwikaragiti wa kamiti na IBC mekira itio rugari ni magukorwo makihura ndurumeni mendekithia maicigo icio na gukinyukia makinya maria magireire kuringana na watho. It's the right of every Kenyan to exercise that right of recall under the constitution, and as IBC we will be there to do that which we can or which the law allows us. We will receive those petitions, we will examine them, and then we will of course respond to them accordingly. Urito munene ukierekeria icigo iria itakoretwo na arugamiriri kumana na itumi itiganite makihithuria ati ni icigo 23 ikoretwo itari na kihoto giki. Currently there are 23 by-elections in various electoral areas that we expect to undertake. We have one Senate position, I think in Baringo. We have 6 vacant seats for National Assembly, members of Parliament. And we have 16 for members of County Assemblies, MCS. So in total, we are looking at 23 by-elections. IBC igikora urito-ini munene wa gutengerera na maundu maria mahitukitwo ni mahinda kuringana na gatiba ya bururi ta uthurimi wa mihaka. Ndeto iria augite meterire mwerekera wayo kuma kuri igoti itogiru rĩa Supreme. Ndeto ya wiyandikithia wa ikia wa kura onayo ikirorwo ta iria rĩriko. So this matter was filed at the Supreme Court, and we are waiting for the Supreme Court to determine and to give us the legal advisory in this particular matter. And once we receive that legal advisory, we will work with other stakeholders, because it's an issue that requires consultation with various stakeholders, including Parliament, the political parties, and of course the citizens of Kenya, to see what is the best way possible to proceed with this matter. We shall proactively conduct targeted voter education in all electoral areas. So it's our constitutional mandate to inform the public, to engage with the public. Oho igite ni magukorwo makiambikaria ndikithia ria mogaruruku matiganite thiini wa bunge ya bururi maria magukorwo makimateithiriria hari mirutire yao ya wira. Touching on the Elections Act in terms of amendments to the Elections Act, the political parties amendments. We are also proposing some amendments in the election offences just to strengthen that that law in that regard. We are also making proposals to other laws, including the County Governments Act, those that relate to elections, election campaign financing. We are also making some proposals on that. And we are making also some proposals on the referendum bill. Kivarua kiao kinene ari gutigirira ni mathagania githurano kina umana waregania na uguo kuria anyiti itemi matiganite kunira kanua kao ithigi riria mekwaria cia githurano kuona muoroto wao ni gutigirira ni makinyaniria githurano kina waregania. To appeal to all stakeholders, let us calm down, let us allow the commission to do its work, let us do our political engagements while respecting our electoral management body. IBC yaritie u riria atongoria kiuteti makoretwo makiorotwo kumana na mirugamo yao miruro amwe makiuga kura cia President William Ruto cia gukaigana ni magacia na gukiongongerera ndeto iria yaya guthoga mwihoko wa githurano kina waragania thegia makamishina IBC kugao matikagayukana hindi ya githurano kiao ta uria kuonekire mwaka wa 2022. Tugithina mbere mwandiki munene wa kiama kia ODM Edwin Sifuna leo oigite kiama giki kiri muvango-ini wa gwicurania ciĩgiĩ ngirimiti yao na thirikari ya Kenya Kwanza. Sifuna akiuga thirikari ni iregete gwika ta uria kwaiguithanirio. Mamwe mamaria kiama giki kiugite thirikari ni iregete gwathikira ni hamwe na kuhura kana kuhukia njoragano cia mbeũ njĩthĩ, kwaga guthikiriria Wanjikũ hamwe na kwaga kuriha aria moragirwo ikuini iria ikuranagio na thirikari. Mwariki witu wa mohoro Bateru wa Mwangi niwe na riboti ino gitau.
Yeri etano thutha wa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na President William Ruto kugĩa na ngirimiti ya gwitikira kurutithania wira. Riu ndugu ino ni yambĩrĩirie kugĩa igeca, kiama kia ODM gĩkĩonania kwaga kũiganĩra na maũndũ mamwe ngirimiti-inĩ no. Mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ Edwin Sifuna, ũrĩa ũmũthĩ ũgũcemanĩtie na ikundi cia mbeũ njĩthĩ arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa ODM, atarĩria atĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩharĩirie gĩathĩ kĩa hamwe kĩa NDC kũrĩa gĩkaheana mwerekera wa ngirimiti ĩno mweri-inĩ wa 10. Rĩu Sifuna akiuga ngirimiti ĩno ndĩrathiĩ ũrĩa gwatanyĩtwo. Na mimi mwenyewe kama Sifuna nimesema siwezi nyamaza nikiona vitu zikienda vibaya. You have a responsibility because history will judge you. As leaders, you have to speak out. The country is in a bad place. Kurigana nake maundu 10 maya maiguithanĩirio gũkinyanĩrio matigĩtwo marĩo ciĩranĩro. Rĩu akiuga thirikari ya President William Ruto nĩ yahũgũkĩire ngirimiti ĩno na ĩgĩcokerera ciĩko o iria mendekithĩtie gũtiganwo nacio. Sisi tulisaini MOU na Ruto tukifikiria hiyo MOU ita preserve maisha ya wananchi. That was the reason why we signed that document. We saw that there was a lot of bloodshed. We thought that the government was going to stop doing the things that they are doing. People are living in fear, even today. It is our responsibility to say, this is wrong. We don't want a country where the head of state can stand up and say, shoot people. No, that is very wrong. I mean, we don't want to live in a country like that. Maundu maya ni hamwe na njũragano makĩria harĩ mbeũ njĩthĩ na arĩa makararia thirikari, kũrĩhwo kũrĩ arĩa maherithio kana kũragwo nĩ thirikari, kũhukia ciĩko cia wagarari wa ihoto cia ũmũndũ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Sifuna akiuga thirikari ya Kenya Kwanza ĩgarũrũkĩte na kũhana o ta njũi kũrĩa ciana ciayo. Does anybody need to die during protest? I have gone to Kenyatta Hospital myself. I have seen people who've been shot. It is not something you want to see. It is not something you want to see. That bullet shatters your femur. But you cannot be a government where ati kazi yako ni kutisha wananchi kila siku. Hiyo mimi siwezi kubali. Hiyo I cannot accept. We would rather be alive and poor than dead and rich. Hatutaki. So I will continue to stand firm kama katibu wenu and we will work together. So kuona ica ikuhĩ atongoria matiganĩte makoretwo makiaria kĩng'ang'a-inĩ hatarĩ rũkobe ciĩgiĩ ũrĩa makaiyĩra President William Ruto kura gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Sifuna akĩendekithia atongoria ya mwerũ makinya marũmu ma watho makĩria nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC hamwe na kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano ya NCIC. We condemn in the strongest term any person, be it from ODM, be it from any other political party, and as I've said, we have institutions in this country. We have the IEBC, who used to summon us every day to their boardroom when Chebukati was chair. For even a minor infraction, I would find myself there answering questions every day. We want the IEBC to summon these people who are threatening to interfere with elections, not just condemn in a letter. We want them to be summoned there. And the NCIC. Kuongerera na kuga ĩno nĩ mĩario ĩgĩtwarĩrĩria bũrũri ngahĩha-inĩ cia kĩndũrĩrĩ na ũguo ndĩbatiĩ kunĩrwo ritho ta ũrĩa kũrĩ ũmũthĩ ũyũ ateti makĩrimũtha na ndeto cioire ngũĩ matekũrio kĩũria nĩ mũndũ. We all know what happened in 2007. The precursor of the violence was the interference of the elections of 2007. So anybody who's talking about interference with the election is actually a threat to this country and they must be dealt with. I want to call the NCIC and IEBC. Summon these people. ODM will not protect anyone, even if it is from within our ranks. Harina Kameme TV ndeto ni Bataro wa Mwage. Na tugithia na riboti yo tukwamba gukorwo tugikirirwo hanini kahinda gatari coho ni gukorwo gigicokereria na mohoro mangĩ maingĩ ndugetikire ona atia kuvacia mitambo. The stage is hotter. The pressure unmatched on Next Superstar. The top 10 contestants are giving it everything they've got. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. The battle is on for the crown of Africa's next hit maker. Every performance could be their big break or their final bow. Who will rise? Who will fall? Who will win it all?
Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. On the move, stream every performance live on Star Times on. Star Times. Enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial *811 *619#. Salimika hewani, salimika hewani. 254 Kegwa kohi huwa mulio mashete shwa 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 o Jumamothi ni twekenere live mitambo-ini ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike, DJ Karis anyama turegeru kameruka jimenda kora yumo nego thogutha twaranirie iheo mama mwago kwagira Kegwa koihua murio Jumamothi utuko thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayoka Muingi utuko thaa 4 nginya thaa 7 Kegwa koihua murio. Agonyitwe ni rorigene twagicokereria guku ni gwa Kameme TV ni thiini wa mutabro kwa mohoro na gumenyithia uria bururi athie na mbere kana watiro gikigariura umuthi na nigetha ukorwo ukiri na umenyo wa uria maundu maikarite kwanyu na kuraihu na kwanyu. Tugicokereria ni ati ciiko cia njuragano ni ithiete na mbere na gwithegea matura-ini matiganite guku bururi-ini ituraini ria Gikumbo Karumandi kaunti-ini ya Kirinyaga. Mudurume wa ukuru wa miaka 41 ni oragira mutumia wake wa ukuru wa miaka 38 nake acoka gwicuria naguo kaunti-ini ya Nyandarua. Mudurume umwe wa ukuru wa gatagati-ini nikitio ngono agikoirwo kuraga mwendwa wake wa ukuru wa miaka 29. Mwandiki witu Wainina wa Kiarie ena ripoti ici makiria. Ni aikari ya itora ria Gikumbo Karumandi gicigo kaunti-ini ya Kirinyaga maiyuritwo ni kihana kimako thutha wa mudurume wa ukuru wa miaka 41 kuraga mutumia wake wa ukuru wa miaka 38 na akiacoka gwicuria. Kuringana na aikari ya itura riri mamenyithirio ciĩgiĩ njũragano ĩno mathaa-inĩ ma kĩroko nĩ ciana arĩa mekwĩharĩirie mathiĩ thukuru na arĩa mathire kũmenyithia aciari ao makorire nyina thĩ na ithe curĩtie. Nĩ hũrĩirwo thimũ nderwa Gikumbo kuna andũ meũragĩte me nyũmba na ndegwa ona ni mbatire gũkanyone na nĩkĩo njũkire na rĩu ndanjũkire nake mũnene wa itura akorwo nĩ mũkinyu nĩ acokiretie sabi nyũmba ya bingũrũ atwana ũrĩa meitĩte mũthuri acurĩtie tirasi-inĩ nake mũtumia agakoma ũrĩrĩ. Aikari aya mongereire ati aya eri ni maronekete hamwe muthi wa ira muthuri agirite mutumia wake thoko-ini ya Githure kuria rutagira wira na matirari na ngui no kiria matari maramenya niki githire na mbere mathaa-ini ma utuku. Ndikuona kurana na thina tondu kuringana na ripoti ironi mutumia ndarutagira wira gukwarutagira mwena wa Githure na no kuagiritwo ni muthuri wake na pikipiki tondu muthuri wake ni mutwari wa pikipiki na aramugira nginya kuna maroka. Kila tutangivota gutarĩria nĩ ati thutha mutheri bure kurahanikire tondu nduni wa tutunga kiroko nikio muthi kuona ati ni arikitie gukua akora mutumia wake na akiagecuria.
ciĩko ici cia njũragano cia kĩmũciĩ ikoretwo ciongererekete kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kuona no kiumia gĩkĩ mũthuri aroragire mũtumia wake na gũcoka gwĩthara itũũra-inĩ rĩa Mũkithi. MCA wa wadi ĩno ya Karumande Caroline Wanjikũ wa Mũrĩithi agĩkũmithia ciĩko ici. Mwaka ona ti mũthiru tondũ nĩ mwaka mũthiru turarutaga kana rũĩ koragĩtwo itũũra rĩrĩ. Kuna last year mbatu wana leo corona mwanake ũngĩ wecurĩtio itũũra rĩrĩ, koguo nĩ kathĩna karoneka ta mental health disorder, na nĩ ndĩrauga ona thiĩ kũrĩa mbunge nĩ tũgwĩkĩra desk cia mental health awareness desk nĩgetha andũ maitũ marĩrue, nĩ tondũ ũhoro nĩ ũthire igũrũ mũno. Ndaigua kĩmako kĩingĩ mũno tondũ area no rĩu ĩpana takete na security nĩ twĩrĩgĩte gũkora kana gegaitio gũkũ abakĩanda banini kĩndũ mũgũnda ũmwe kĩndũ last year, na rĩu nĩ maũndũ tũtarerewa kakũrathiĩ atĩa na mbere Gĩkumbo. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyandarua mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ aikĩtio ngono nĩ maabitha borithi mwena wa Oljororok agĩkũĩrwo kũraga mwendwa wake wa ũkũrũ wa mĩaka 24. Alex Ndung'u arekũĩrwo gũtabania gĩko gĩa kũrumia mũirĩtu ũyũ mbara mũthĩ wa gatatũ ga kiumia gĩkĩ, na thutha wa mũirĩtu ũyũ kwĩhĩrwo nĩ nguraro agĩkombora tuktuk ĩtware mũthoni thibitarĩ, no agĩkinya mandagĩtarĩ magĩkũrana nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Tureka mwana postmortem, mwana arakorwo nĩ gũitwo arahũrĩtwo ta nyoka mũtwe, tondũ mwanake ũcio is a killer, ni professional killer, tondũ ona ndũngiuga harĩ ũndũ ekĩte, aramũitĩte akamũita agacoka arambangaga mahiga-inĩ mũtwe gũkũ. She had bruises all over na nĩ aramũhũrĩte mũno, nĩ amũhũrire na akĩmũraga o hĩndĩ ĩyo. Nyina wa kairĩtu gaka Beatrice Njoki augĩte ũthuthuria nĩguo ũronanirie mũthoni akuire kuma na gũitwo na kũringwo na kĩndũ gĩtuhu mũtwe. Mwana wakwa nĩ aroragĩirwo gũkũ Oljororok na aroragirwo nĩ mwanake mararĩ ndũgũ, na nĩ tũthiĩte process-inĩ ciothe na nĩ arekirwo nginya postmortem na tũrona biũ nĩ kũragwo. Ndung'u aikĩtio ngono hamwe na ekwĩrwo angĩana arĩa marakuruhanio na gĩkuũ kĩa mũthoni, ũthuthuria makĩria ũgĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Na rĩu arutani gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na ũndũ wa gũkenerera thutha wa ciama cia arutani gũkorwo igĩkanĩrĩra ngirimiti njerũ ya mwaka wa 2025 mwaka wa 2029 ya mũigana wa makĩria ma ciringi bilioni 36. Arutani arĩa makoretwo makĩrĩhwo mĩcara ya thĩ nĩo mekũgunĩka makĩria na nyongerera ya mĩcara kũringana na ngirimiti ĩno ĩrĩa ĩkanĩrĩirwo gatagatĩ ga ciama cia arutani na kamĩtĩ ya kwandĩka arutani. Nyongerera ĩno ya mĩcara ĩkwambĩrĩria na mũcara wa mweri ũyũ wa mũgwanja, na o mwaka kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 4.4 nĩkĩo kĩrĩhũthĩkaga na mĩcara na njoherera. Wangui wa Mũirũrĩ reke tũtarĩrie makĩria. Thutha wa thabarĩ ndaya ya gũtabania cikaro na kwambĩka mĩario, arutani nĩ mahũmũkĩte thutha wa kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC gwĩkĩranĩra ngirimiti ya mwaka wa 2025-2029 na ciama cia arutani KNUT, KUSNET na KUPPET. Ngirimiti ĩno ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi bilioni 33 ikũguna makĩria ma arutani 400,000. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya TSC akiuga mbeca ici igũkorwo ikĩrekererio kwa ihinda rĩa mĩaka 4 na ciringi bilioni 8.4 nĩcio ikũhũthĩka ikereka-inĩ rĩa mbere. Nyongerera ĩno ya mĩcara ĩkwambĩrĩria mweri-inĩ ũyũ wa mũgwanja. Today signed a CBA with all teacher unions whose total cost is 33,753,372,108 net for a period of 4 years. The first phase of the new CBA will be effective from 1st July 2025 at a cost of 8.4 billion in salaries and allowances, with more than 1.2 billion being employers' contribution to teachers' pension scheme and other statutory deductions. We have achieved the counter offer before us here, well stipulated
With the discussions that we held here with Teachers Service Commission, I think teachers will have something to smile about. No na gũtuĩka arutani makoretwo makihinyĩrĩria nyongerera ya mĩcara na gĩcunjĩ gĩa gatagatĩ ka 50 nginyagia 100, TSC yongereire mĩcara yao na gĩcunjĩ kĩa 29 harĩ 100, na arutani arĩa makoretwo makiamũkĩra mĩcara mĩnini nĩo mekũgunĩka makĩria. As compared to the upper cadre, the lower cadre has received a hefty increment in terms of percentages. Mũrutani ũrĩa ũkoretwo akiamũkĩra mũcara wa thĩ wa ciringi 23,830 rĩu arĩamũkagĩra ciringi 28,620 o mweri, na rĩu mũrutani ũrĩa ũrĩamũkagĩra mũcara wa igũrũ nĩ wa ciringi 167,415. Oho TSC nĩ iguanĩire na ciama ici arutani arĩa matigithio wĩra nĩ mareheagwo mbeca ciao cia tũnyũngũ gatagatĩ ka mangĩ gũkũ watho wa TSC ũgĩthũrimwo werũ. We have agreed on the following. A. Teachers who exit service through dismissal shall be entitled to pension benefits. B. The Commission, in consultation with other relevant government agencies, the unions, will conduct a job evaluation exercise for the teaching service within the financial year 25-26. Upon conclusion of the job evaluation exercise, the Commission will review the career progression guidance in consultation with the unions. Na harĩ kuongerera namba ya arutani, TSC ĩtanyĩte kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 2.4 kwandĩka arutani makĩria mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna, nacio ciringi birioni 1 ihũthĩke harĩ kwambatĩria arutani ikĩro, na ciringi 950 ihũthĩke harĩ kũhe arutani a JSS mathomo makĩria. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Tũgĩtigana na riboti ya Wangui wa Mũirũrĩ, nake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki nĩthiĩte na mbere gũkĩrĩra mũng'ethanĩro akiuga gũtirĩ ũndũ atongoria aguo mangĩteithia mũingĩ. Akĩaria mwena wa Kajiado, Kindiki ũrĩa ũkũmagarĩtio nĩ ambunge Kĩhĩri oigire rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra a Kenya no ti rĩa kĩũteti ũtarĩ na kĩguni. Atongoria nĩ mokĩrĩire aruna wa mũng'ethanĩro makiuga nĩo maratambia ũkabira gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga ikundi mwanya mwanya Kajiado ya irathĩro na Kajiado ya ithũĩro, kũrĩa atongoria aya mauma matongoretio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki. Wangapi wanasema rais akuja na sisi zote jameni? Kindiki akĩoya kanya gaka kwĩra mũng'ethanĩro weterere hĩndĩ ya kambĩni cia gĩthurano ikinye nĩgetha mahũre ũteti. Kama ni uchaguzi, kama ni viti, ngojea mpaka siku ile iko nafasi ya kupigana kwa ballot box, tungojee huko tupatane huko. Lakini saa hii tuache rais afanye kazi yake. Let's give the president a peace of mind so that ikifika 27 tunaweka kwa meza umefanya nini, umetufanyia nini, umetufanyia nini. Kindiki agĩthiĩ na mbere gũthing'ĩrĩria atĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gũtungatĩra Kenya kuona nĩ magũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ. Wale wenzetu wamezoea kuleta porojo hapa Kajiado. Mimi nataka kuwaonya, chuma chao kiko motoni kwa sababu tutakutana hapo kwa debe na kila mtu atatoa record yake ya kazi ile alifanya siku ile alikuwa na kiti. Si mtaniuliza maswali? Si mtauliza William Ruto maswali? Na hii timu yetu ya kina Musalia mtatuuliza maswali? Na Lea Sankaira ataulizwa maswali? Sasa wale wengine pia wataulizwa maswali, lazima wajibu. Nake Minister Soipan Tuya na Musalia Mudavadi makĩra Kenya he bata honge cia thirikari iheo gĩtĩo. Na mimi kama waziri wa ulinzi na tunashirikiana na mwenzangu Mheshimiwa Murkomen wa Interior, we will not allow for our country to degenerate into the levels that we see. Mimi nikiwa waziri wa ulinzi ninaona kwa upana maana ya amani, kwa sababu tunashirikiana na nchi zingine ambao wameenda barabara ya kuteleza mpaka ikawa hakuna nchi. Na huwa mimi najiuliza, huyu ni Mkenya mgani ambaye ataweza kusimama atuambie hataki amani?
Atongoria angĩ arĩa mauma hamwe na munini wa mũtongoria wa bũrũri magithie na mbere gũkĩrĩra atongoria a mũng'ethanĩro. Mimi nimeambiwa amekimbiza hiyo kabila mpaka US. Aende asiende? Akae huko ama asikae? Imagine anaenda US kuhubiri ukabila. Na watu ya Kajiado wanasema tu. Watu ya Kajiado mnasema tu. Rais alisema vizuri. Rais alisema hii wakora wenye wanavunja maduka ya watu, wenye wananajisi kina mama, wenye wanashambulia watu, wawekwe puncture kwa miguu ndio waweze kushikwa alafu wapelekwe kotini. Iko makosa hapo? This government ya President William Ruto na Professor Kindiki will deal very firmly kwa wale ambao wanachochea na wale ambao wanaharibu mali ya watu. Atongoria nĩ morĩtie a Kenya mathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia na mũbango wa SHA nĩgetha mahote kwamũkagĩra motungata ma ũrigiti na ũhũthũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njaũ ya Kĩnuthia. Ngatho cia mwanya Njaũ ya Kĩnuthia. Tũkwamba gũikĩria roho rĩngĩ hanini no nĩ tũgũka nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ matakĩrĩ maringithie na nĩgetha ngĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia nĩ marĩkũ maya meyumĩrĩtie bũrũri-inĩ ũyũ witũ ndũkavacie mĩtambo. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. Ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtambũrũka kuma kona ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ ya bũrũri gũkĩmenya nĩ marĩkũ maya makĩgariũrĩte kuo. Ngatho cia mwanya tondũ inyuĩ mũrathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na niĩ thĩinĩ wa Facebook ya Kameme TV Kenya. Tũkĩhiũka nginya kũrĩa kaunti ya Nyandarua nĩ atĩ athuri kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mahinyĩrĩirio gũkorwo makĩhanda na kũrũgama na mĩciĩ yao nĩguo gũtuĩka kĩonereria kĩega kũrĩ ciana na makĩria mwana wa kahĩĩ. Makĩria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa athuri, atarani na atongoria mwena wa Nyonjoro Ndaragwa nĩ mahinyĩrĩirie athuri kũgĩa na mũtugo wa kwĩyaragia ithenya-inĩ rĩa gwĩtũngia ngero hĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩre wa maritũhĩra. Mũbango wa kwarĩrĩria na gũthomithia arũme njĩra cia gũtungata na kũramata mĩciĩ hamwe na kũng'etherana na moritũ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua ũthiĩte na mbere na gũtabanio matũũra-inĩ. Igomano ici cia arũme ikĩoneka gũkenererwo nĩo amu nĩ marahota gũtaũkĩrwo maũndũ-inĩ matiganĩte. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arũme mwena wa Nyonjoro gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndaragwa, atarani hamwe na atongoria mahinyĩrĩirie arũme kwĩhanda na kũrũgama na bamĩrĩ ciao hamwe na gũtuĩka kĩonereria kĩega kũrĩ ciana na mũno makĩria mwana wa kahĩĩ. Nĩ wega athuri
matige gukorwo mari kuria uriwi-ini muno nigetha micii itige kugwa na nigetha kote kugia ngwataniro njega ya athuri na atumia na ciana ciao thiini wa micii, na ni wega twitikire athuri gukorwo turi mawira-ini ma urimi ona urithia nigetha tuhote ona gwithomithia ciana na nitwakena muno. Iki nikio giikaro kia mbere gia athuri gukorwo macemanitie mucemanio munene ũũ. Unyui mukiroku wa njohi hamwe na uhuthiri wa dawa cia kurevya ni mamwe ma marima maria matobereirie uturo wa arume makigeria kurira moritu maria mamagumeire hamwe na family ciao, kuri arume mahinyiriirio kuhimbiria mutugo wa kwiyaria na kugayana mathina mao. Ungiona biu ni kurindire eta muthuri umwe, you are trusted mwire uria uragerera uhoro ucio wa kurio muno kana kuthira njohi kuringana mucemanio wa muthe nituona ni uguthie thi. Uhoro wa athuri aingi kuigua athuri ne marora micii undu ucio ni tuwi ni ugucoka thi. Uhoro wa gutuika ati nginya athuri angi ne mareita undu ucio ni turamenya kuringana mucemanio wa muthe ni ugucoka thi. Mubango uyu tabarĩirwo ni wabici ya Ngabu rungu rwa mbunge mutumia Faith Gitau, kuria muoroto ni kunina ngero cia kimucii iria ikoretwo ciongererekete na gikiro kinene muno igitungio atumia na ciana. Haria muthuri wa tene arageria mwanake wake kumwira njira iyo uragera ni njuru kana njira iyo uragera ni njega, na ciana icio igikura ciena respect, cihete gitio cio cienyewe na cihete andu aria angi gitio. Hau niho ndirahoya ati muthuri uyu ndeto muthi uyu ni tugucoka hau nigetha maundu maria mothe turona muthenya uyu wa umuthi twage kumona ringi. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Tukimenya Nyandarua kũgena kuonete mũrimũ wa cancer ya mara nĩ ũmwe wa mĩthemba ya cancer ĩrĩa ũgwati amu ũkoragwo ũgĩcũngĩrĩria mathĩna ma nda na mũrwaru agakorwo arĩ na ihinda iritũ rĩa gũthiĩ kĩoro kuona no ahũthĩre iratathi rĩa mwanya rĩrĩa rĩkoragwo rĩgathĩkĩtwo thĩinĩ wa nda yake. Rũrũ nĩruo rũgano rwa Samuel Njĩra-inĩ wa Rũĩ kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩangomo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 11 akĩhũrana na mũrimũ ũyũ. Thabarĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩ nditũ mũno na mathĩna maingĩ ta goro wa maratathi ma gũthiĩ bata hamwe na rĩngĩ kwaga hinya wa kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa cancer. Wambui wa Njũgũna nĩwe na riboti ĩno makĩria. Samuel Njĩra-inĩ kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩangomo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ũmwe wa arĩa marũĩte mbara nditũ na akamĩtoria ihinda-inĩ rĩa mĩaka 12 arĩ na mũrimũ wa cancer ya mara. Thĩna wake wambĩrĩirie na gũturwo nĩ nda, agĩthiĩ thibitarĩ akĩrigitwo mũrimũ ũngĩ o nginyagia rĩrĩa ahũrirwo mbica ya nda na akĩonekana arĩ na growth mara-inĩ make. Ndathire thakame ta mĩaka 3 ona thiĩ thibitarĩ ĩgatuĩka nĩ typhoid nĩ ulcers. Rĩu nĩrĩo ndathiũrũrũkire thibitarĩ ngĩhũthĩra cia hambo. Kũringana na Njĩra-inĩ nĩ ambĩrĩirie thabarĩ ya kũrigitwo atekwĩrwo ena mũrimũ wa cancer ya mara, kuona bamĩrĩ yake nĩ yareganaga na ũhoro wa gũthĩnjwo makĩona kaĩ egũtorio nĩ mũrimũ. Rĩu ndĩhota gũthoma maandĩko ma ndagĩtarĩ makĩona nĩ cancer, tondũ rĩu moigaga ngũthĩnjwo njĩke atĩa. Ona gũtuĩka thutha mũtheri nĩ acokire gũthĩnjwo, atarĩirie mũrigo mũnene thabarĩ-inĩ ĩno nĩ mĩhang'o ya ũrigitani. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 abangĩte raini thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta nĩguo aheo gĩtanda hamwe na thogora wa igũrũ wa ũrigitani. Wiki ĩmwe yathira ngatwarwo thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũrutwo kĩoro tondũ nĩkĩaremagĩrĩra thĩinĩ, tondũ rĩu wa mathĩnja acio ndathĩnjĩtwo nĩ gwatuĩkĩte kanyamũ kau no njĩkĩrwo nĩgetha gathondeke njĩra ya gwĩka atĩ ya kũruta kĩoro.
atarĩirie gũthutũkanio nĩ andũ itũũra-inĩ magĩtigĩra ndakamagwatie mũrimũ wa kansa nĩ mamwe ma maũndũ marĩa arwaru mageragĩra na macũngagĩrĩria thĩna wa meciria. Ũkĩigua gathoni mũno kumĩra kũrĩ andũ rĩu no wĩikarire mũciĩ rĩu mũndũ umĩraga rĩrĩa agĩa mĩhuko ĩyo. Kũringana na ndagĩtarĩ Lawrence ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mũrimũ wa kansa, mũrimũ ũyũ ũcũngagĩrĩrio nĩ kũraiha kwa mara na gũkorwo na growth. Dalili ciaguo arĩ gũthiĩ kĩoro kĩũmũ hamwe na kũnogerera kaingĩ. Gũte kiro over a long time wagatatũ gũkĩhĩra mũno na wathiĩ kĩoro no ta bibi cia mbũri ciroima na wakana kuona thakame kĩoro-inĩ na generally kũigua tũrathiĩ ũhoererekete nĩ wega mũno gũthiĩ gwĩkwo screening. Rwara ndakoragwo ebarĩria kana nĩ ũkũrwara na ndũkoragwo wĩigĩte mbeca tondũ rĩu mbeca ta icio nĩ ciangire mũno. Tũrĩ gĩtĩ kĩa mbere kweneza ũhoro wa screening kana awareness kwĩrora nĩ kĩndũ kanyitwo nĩ cancer. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Na arutwo kuma thukuru-inĩ wa Muthingi gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo marĩ na ũndũ wa gũkenerera thutha wa irathi njerũ kũrĩka gwakwo na kũmahotithia gũthama irathi-inĩ cia mabati. Arutwo acio makoretwo magĩthomera rungu rwa rĩera rĩũru, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia mathomo mao na kũnyihia namba ya arutwo arĩa makoretwo makĩenda gũthomera kuo. Mwandĩki witũ Ndung'u Mathew na riboti ĩno makĩria. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩratũtũnga thukuru-inĩ wa Muthingi wa Mucakaĩ, ici arĩ irathi iria arutwo aya makoretwo magĩthomera. Kũratuĩka namba ya arutwo thukuru-inĩ ũyũ ĩkoretwo ĩgĩcoka na thĩ kumana na rĩera rĩũru, thĩna ũyũ ho ũkĩoneka maumĩrĩra-inĩ ma igeranio. Ndingĩrithia na irathi iria twarĩ nacio mbere, ciana cirathomagĩra irathi cia mabati vis-a-vis iria twĩ nacio thaa ici, koguo nĩ ũndũ mwega na ũndũ ũcio nĩ ũrekĩrire ciana mũtica mũno nĩguo mahote kũ-improve nginya mwĩkĩre-inĩ wa maũndũ mĩthomere-inĩ ona mahote kũ-view gĩthomo na njĩra ĩngĩ. Tirarĩ na irathi, koguo nĩ tũrĩ na irathi igĩrĩ na nĩ tũrĩ na extra kĩa 9 kĩa next year. Kĩrĩa twatigaria no staff room tondũ arutani matirĩ na staff room. Kũrũmĩrĩra mathĩna maya rĩu irathi inya cia ngoroba nĩ irĩkĩtie gwakwo kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF. Mũmbunge wa gũkũ Elijah Njoroge Kũrũria akiuga gĩkĩ no kĩambĩrĩria amu kũrĩ na mũbango wa kwaramia thukuru na kũgũrĩra mũgũnda mwandandũku. Kũrĩa Kanjabi nĩ kuongerera irathi ingĩ 10 na nĩ tũgũcoka twake cioro kũu ona gũkũ Mucakaĩ tũgwaka cioro tũcoka tũiguithania methe mũgũnda CDF ĩmagũrĩre nĩgetha ciana citũ ikorwo na kũndũ gwa gũthakĩra na ciana citũ cikorwo na mũgũnda wa kũigana wa thukuru. Magĩkũngũĩra irathi ici, aciari na arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ o morĩtio makĩrwo cioro njega na wabici ya arutani amwe ihinda-inĩ rĩrĩ marutagĩra wĩra rungu rwa kanyũmba gaka ka mabati. Cioro nĩ twarĩrwo nĩ tũgwakĩrwo na JSS ĩno tũkire kũrugũria tũkoretwo na ihinda-inĩ tũtarĩ na thukuru no rĩu thaa ici Mucakaĩ witũ nĩroneka nĩ ũthiĩte wega. Twarĩkia gwaka irathi no kabro tukambia gwĩkĩra. Tũtingĩambĩrĩria gwĩkĩra kabro na twĩkĩre perimeter wall gũtarĩ na irathi cia gũthomera gũtarĩ na cioro nĩ ũndũ wa ciana na no nginya twĩke maũndũ macio mothe. Mũmbunge Njoroge Kũrũria akĩranĩra kũhingia mendekithia manyitĩte miaya na kũmahoya kũnyitana harĩ gũkĩria mathomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Orĩtio mathukuru marĩa matarĩ na arutwo kũigana mahingo na arutwo maturanĩrwo na aruna thukuru-inĩ ingĩ nĩguo kũhũthia mũrigo ũrĩa aciari mathiaga kũrũgamĩrĩra ngarama ya kũramata mathukuru. Hĩndĩ ĩyo kũigua thukuru ĩna ciana ithe wa 200 kana 300 nĩ ũgwati mũnene tondũ mana mbia nini cia capitation na nĩ gũkoragwo na thĩna wa arimũ ũgakora mũciari ekwĩrwo andĩke mwarimũ kuma mũhuko wake na nĩ ngwenda kũria andũ a Gatũndũ North constituency manyitithanie thukuru iria nini cikuhanĩrĩirie nĩguo matige kwĩrwo mandĩke arimũ na matige gwĩtio mbeca tondũ mbia cia capitation itumagwo kũringana na ũingĩ wa ciana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbugua. Riboti ĩyo ya Mathew Ndung'u ĩkwamba o gũtwerekeria twambe tũthũmũre oro hanini nĩ tũgũcokereria na ciĩgiĩ ngarangano iharo-inĩ tũgathiĩ kũraya.